Good, mathaa mathiĩte wega mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Tũthi na mbere na tabarĩra ya Inooro rũcinĩ thutha wa kũrĩkia kũmuramura magathĩti. Twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ twakwĩra tũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo Ndung'u wa Mĩriĩ na akĩrĩ thĩinĩ wa studio, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũtonga wa bũrũri. Tũrore ũtonga wa bũrũri o ũndũ ũmwe na bajeti. Hamu gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gũthomwo kwa bajeti ya bũrũri. No ũkorwo na kĩũria kana mawoni wakang'ethe ndahingĩrĩirie, nĩcio ke namba itu SMS nĩ 22488. Karibu sana we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri, onawe wĩnja ya Jamhuri. Ndung'u wa Mĩriĩ we mwega rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Thank you muno, ndagitheka muno bwana Kamau. Naguo. Na rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho na ngiuge ndacokia ngatho nĩ gũkĩnjĩta gũkũ studio yanyu ya Inooro TV nĩgetha tũke twarĩrĩrie maũndũ maya ma budget ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na economy na nĩgetha mathĩna marĩa tũragerera twĩyũrie twakinyire haha atĩa na tũgũthiĩ nakũ na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Thank you, karibu sana. Tũtanakĩria hau no nyende mwĩroreri wa Inooro TV ambia kũmenye amu tũtirĩ twakũrehe Inooro rũcinĩ, mũndũ amenye Ndung'u wa Mĩriĩ nũ aumĩte kũ, maũndũ marĩa ũngĩenda maku mwĩroreri amenya nĩ ta marĩkũ hihi. Thank you origi Mr. Kamau. Na njuge wa mbere niĩ njĩtagwo Ndung'u Mĩriĩ, nyumĩte kaunti ya Murang'a, constituency ĩtagwo Kĩgumo constituency, ward ĩtagwo Kĩgumo ward. Na niĩ ndĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ anake ayuthi arĩa mathomete university degree, gathoma degree ĩgiĩ maũndũ ma economics, finance na accounting, nĩ maũndũ ma mathabu. Na mwaka wa 2022 ũcio ũrathirire gĩthurano kĩa general election nĩ ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Kĩgumo ward. Na no ngĩcokeria andũ a Kĩgumo ward ngatho tondũ nĩ maheire kura nyingĩ mũno, ngĩtigio tũnini na nĩ njũĩ no tũgũkĩrora haha mbere wa tũgũthiĩ nĩgetha tũteithanie marĩa mena bata nĩ tũranie harĩa bũrũri witũ ũkinyĩte na tũgũteithania atĩa kuma haha mbere o tũkĩgeragia gũgĩtara arĩa mathurirwo nĩ mũingĩ nĩgetha mangĩkorwo he handũ marora mataramenya ũrĩa budget ĩthondekagwo tũmatare tũmenye bũrũri ũgũthiĩ atĩa, tũtigakĩingĩre meri-inĩ tũtobokerere nĩgetha tugage atĩ twĩna kũu thĩinĩ atĩ nĩ marathũkia bũrũri. Budget ĩkoretwo nĩ mũtaratara by the way, ũndũ ũthondekagwo na mũthenya ũmwe, nĩ mũtaratara ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kiumia gĩthiru nĩguo counties mũingĩ ũraheanaga mawoni mao na nĩ gũkorwo ĩgĩthomwo kiumia gĩkĩ. Budget igĩrĩti mũbango wa thirikari wa ũhũthĩri wa mbeca iria yoyaga cia igoti. No nĩkĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩrĩra mũno kũringana nawe Ndung'u? Budget ya bũrũri yagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra kĩ mũno? Thank you bwana Kamau, na nyambe ngũcokerie ngatho tondũ wa kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nyambe ngwĩre no tũcokerie Royal Media ngatho na Inooro nĩ ũndũ wa gũtũheaga opportunity ta ici mũtũheaga nĩgetha tũgoka tũkahota kwaranĩria na andũ aitũ, na tondũ no tũkore handũ twekorire tũkĩnengerana rĩngĩ wathani kana andũ arĩa rĩngĩ twathura tondũ nĩo makoragwo makĩhusikana na maũndũ ma budget. No ũmenye he danger nene mũno ũngĩnengere mũndũ ngari tondũ nĩ akonia ena driving license, akonia kanyamũ ka rendi, weciria nĩ driver wa mũnengere ngari yaku Mercedes arurumie. Ũngĩcoka notice ngari ĩyo ĩkĩruruma ũguo igue ona mũrurumĩrie ũrĩa arurumia naguo na ũrĩa kĩrangi ya mbere wambĩrĩrie kũria ngari ĩno no ĩgũkinya Mombatha na kumaga Nairobi. Ndarora economy ya Kenya rĩna gathĩna ka mũthemba ũcio, na no ngiuge budget ya bũrũri rĩ ni ũndũ ũkũbatara kũrorwo na ũhoro wĩna gĩthomo kĩa igũrũ mũno tondũ budget ya bũrũri ĩrakua andũ milioni makĩria ya 55. Andũ acio ũngĩthiĩ ũmes hanini na maũndũ twĩtaga na gĩthũngũ fiscal space kana maũndũ megiĩ ũrogoti wa mbeca na ũhoro wa kũhũthĩra kwa mbeca cia mũingĩ ti ciaku, cia mũingĩ ũrĩa ũgũcioya na ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka nacio, ũrĩa ũgũcioya na ũrĩa ũgũthiĩ wĩke nacio. Ũngĩhĩtania kwage system cikũhota kũnyita maũndũ macio wega no mwĩkorete harĩa twĩkorete. No njuge atĩrĩrĩ, wa mbere no wega kwĩra Kenya nĩgetha ndigoke njĩke kĩndũ gĩtagwo massage tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo gwĩkĩrĩrwo mũno. Njuge atĩrĩrĩ, makĩria gwĩkĩrĩra wa mbere no nginya twambe tũhũthĩre katiba. Ũgĩkĩrĩra kĩrĩa gĩothe ũrekĩrĩra ũthiĩ ũthome katiba, a Kenya mahĩtũkĩtie mawatho mahana atĩa megiĩ kuoya mbeca ciao na kũhũthĩra atĩa na mĩtaratara ĩyo. Na njuge budget rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrora maũndũ marĩa ma mũingĩ very important, to ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo,
infrastructure iria citumaga cikuragia maundu ma economy ta barabara na maundu ma muthemba ucio no bwana Kamau no nyende ungijitikiria no ngwire kiugo kimwe ngwire bururi witu wa Kenya nigetha nyambiririe hau ri no njugi undu umwe economy ria bururi wa Kenya ria ICU kuga ria ICU ni kuga atiriri ni muguritwo mukiugwa maundu maria marerwo ukaigwa gutina mbea cia githomo guti taru budget ya turathoma ri ni budget ya 4.2 trillion ni ugwati munene muno na twi andu makiria ya milioni 55 na twina budget ya 4.2 trillion na nituraga mbeca cia kigeranio gia ciana citu hau ukeyuria kari kigikiritwo budget ini yo tondu twagu kwamba kuyuria tiriri mbeca kwina 4.2 trillion ni na icio ni mbeca nyingi muno bwana Kamau nikyo gukoretie priority cegiro ko cieke priority turia tiriri out of 4.2 trillion hatina mbeca cia githomo no tunogia to discuss hatina mbeca cia BCG ya vaccination ya ciana no menye githomo giki turari uhoro wakio twiguite uhoro wa githomo uhoro wa marihi ma githomo school fees makiria ya miaka 20 tondu uhoro ucio warehirwo ni former president Moi Kibaki Ngai amuhurukie uhoro amuhurukie uhoro njugi atiriri agikorwo twacokerera after miaka 20 ni twambiria gutuika ni tugwetha mbea cia kigeranio ya ciana ukaigwa gikirwo hi ongo muciari ndekota kuri hari yageka mwaka ucio kigeranio tugakorwo tutie na mbeca cia guthie cia gukuigana cia kugura ndawa mathibitari ati BCG tha ici ni turatangathirwo nginya ni ministry ya health tukerwo BCG kwina shortage agikorwo tukinyete hau ri then ni kuga 4.2 trillion ri hena thina take kuri atiriri ndungu yes budget ri tuna mathaa ma kwaria budget ibatie gutethia economy kure atia thegio muno bwana Kamau yes wajitikiria ri gugutwara kamutaratara kiega ta ndagitari ungithie thibitari ri be murwaru uturaga na thina wa kuguru ni igwa gugitura no ni uturaga ucocoraga kuguru na mai ma cumbi ugathie hau kahurwo mbica na hau thukuru thibitari yanyu iri hakuhi wina mbica nyingi muno igite mucii no riu ri thina uyu waku ri andu aya kamakuheaga o mbica o imwe timu ucio manie na mundu akwire atiriri thina uyu wa kuguru guku ri anga riu rwathi rukiongererekaga akwire gwika uguo we ri he ndagitari wiku ndio thiete thibitari ya Kenyatta guku ugathie Mbagathi ugathie Nairobi hospital ugathie thibitari iria ciothe cie kuu kwanyu na wina mbica nyingi muno uigite nyumba ihana ta passport ino ahuritwo ku ni ta ya kirengo no kuguru kwahuragwo no thina nduri urerwo ni uriku uraheo pain killer uyu ungi naka wathie guku ri tondi arenda mbeca ri akuhe panado thirikari ire tukoretwo nayo ndirona tetarira economy ta maremanitwo ni kumenya haria thina bitu ri tondu thina wa bururi uyu ri tukurutia haha turia tiriri nigetha tukinye haha ati twina budget ya 4.2 trillion ya tutina mbeca iria cia maundu maria important ta githomo na thibitari he mbeca ini icio ri ka mbeca ici irathie ku twiuria tiriri kai mbeca icio cioka cirathie ku he kiuria ndu nyonaga ndirona ni mareherera na makiarire makarira budget na finance bill ya mwaka wa 2025 2026 muda ba kuyuria tiriri mwaka uyu turari hori kai niki kurathire na mbere tondu haria tukinyite budget ile rari ho mwaka ucio rathirire ya biririe na 4.2 trillion igicoka kiriva icio gioka 3.9 trillion no nyende a Kenya manyiti atiriri thina wa bururi uyu na wona mathikiriria wega mundu oe karamu acoke athiarore katiba thiini wa katiba itu ri ni heanite ati mathabu mothe ma mbeca cia muingi mungikarogota magoti na no nguthomere ati kwiyo Ngai ni tugithia na mbere ni ngumietha ni ngukwira hari eri mugikarogota magoti ri ni twahitukitie watho katiba-ini uria mbeca icio ciaguo ni kurorwo na ni iri undu ithiaga nginya igathurimo ni mundu witagwo Auditor General wa mathabu ni twehereire raini iyo ria muico riria ndaiguite Auditor General akiaria nakio indirenda tumacaji riri murimo uyu witu tondu ndironire andu ni maroka maka discuss makoiga kwina ecolevi kwina affordable housing tumundu tumurariria ri nigundo muthi mwambe mutigane na tu twiyuria atiriri tondu gutiri mundu twi kwina thire tha ici riu giuka twambie ku discuss maundu mau ri ni tugukorwo tugicoka o ria andu mara discuss twiyuria atiriri tukinyite haha ati ni turagwo miaka iha thutha na kuroneka ta kurituhite muno no gucokie thutha hanini ngwire atiriri katiba itu ni heanite mutaratara wa mbeca cia rogotwo uria ciagwo ni kuhuthirwo na icoke igere moko-ini ma mundu witagwo Auditor General
na atiku yo ni nguguthomera yugite atiriri mathabu mothe ma muingi mwarikia kuhuthira mwarikia mwaka wanyu wa kigina ri uri uthiraga June mweri uyu turi mweri 30 kuma hau ri before ethiite mieri 6 ri Auditor General ni agirwo gukorwo athiite thuru mabuku maratathi mothe karatathi ka kurire ngari ya muingi karisiti kanyuitwo cai kundu mukawa ndege yatwaritwo kundu gwakitwo kirathi mathabu mau mothe katiba itu ni guguthomera atiku iyo ni yugite no nginya mathie thina uria ndirona Kenya mureka ri na riu ndirenda kwariria Kenya nigetha tume handu haha twina solution ni ndoka kuheana solution tondu ndikwira kurikana maundu mari andu moi Auditor General wa bururi uyu ri riria mwisho aritie ri ithui ni tukoretwo tukiuria atiriri ni twirwo thire wa bururi uyu ni mbeca cigana na ni Auditor General riria mwisho ndaiguire oigire atiriri wa mbere nginya umuthi na ni katiba yugite ni twagwo ni gwikirwo mathabu Auditor General ni eherire na agithamba moko na akiuga we kuringana na mathabu maria arehirwo arendo eke ndahetwo document cia maroni uguo nake ndangitwira opinion yake professionally ni mbeca cigana na nikio tukoragwo oiguaga tukiuga atiriri bururi-ini uyu ni kukoretwo kwina figures nyingi muno thiri witu ni cigana thiri witu ni trillion cigana no tukuhuthira iria tuhetwo na ngatheti yo muthe ya The Standard iria twakorwo twamuramura haha ri ndungu wa merie bururi wina thire wa makiria ma ciringi trillion 11. Thank you. Riu ndirenda tuhuthire o iyo ndironete wina 11.36 trillion ndirenda turania atiriri thiri uyu wokire ri ni kuma ri itondu murimu wenda ukarorwo wambiriria ri turiania atiriri ni turari na ni twaba twarikanira ati muthurimi wa mathabu ndathurimite maroni maya koguo figa yo wagweta ri na riu ni ndenda tuthie Bwana Kamau iyo ni figa ya ngatheti Auditor General ni akonfirmite uguo ria mwisho oigire we ndangihota kuheana opinion ya mathire maya ngatheti ndingiandika ndeto cia gwiciria he haria no ndeto ona taru uguo ni ndagweta ri to ni ndagweta ri ndiga ungi no weka research ni ukuigua ni rigite kuga we ndangihota kwa certain ahure signature koguo rukire igaga ri ni ndagwatuka ni gwakombo billion 2 ni gwakombo billion 300 na icio riu ticio cie katiba-ini katiba itu ni ihanite mutaratara wa gukomba na uria budget ithondekagwo mbeca ici cikombetwo ri ni muraciona riu hau niho thina uri tondu thina wiriri ni ndirenda tutwarane nawe kaundu kamwe riria muthurimi wa mathabu oiga ndangi tu confirm rari uguo ni kuona mbeca ici turariha riria ga confirm mathabu akore ndarona mbeca icio twako twikundu kuru muno tutana kinya hau igiugania Kenya twambe tuge atiriri mbere ya gwitio tondu ndoria kiru kiu ni undu wake tondu thiini wa economy ritu GDP itu iragwo ni 18 trillion angi makoiga ni 15 uguo no tukiuge ni 15 to 18 tondu othe ri mari figa tofauti twacoka tukirwo twarogota mbeca iria twarogota ri 80% irathie kuriha magoti mundu andu a Kenya kire twaguo ni kwamba kwiyuria ria mbere ri 80% ntombe tufuate 80% riu mwenda gwiteithia andu a Kenya angikorwo thutha wa ciringi 10 iyo rarogota inyanya irathie kuriha thiri ri nikio uraga BCG ya vaccination ri ukaga ndawa cia ukaga mbeca cia githomo cia igeranio ri katutingiuria atiriri kai mbeca ici kuria ciathie ri ciringi inyanya he 10 ri kai kuria ciekirirwo gutaronjorithia mbeca cia gutuma turihe tondu riu ri tutikae kwirwo ni andu twambirie guthie finance bill ya 2025 2026 ni twambe tutige guthie kou ni ndienda mundu ambe andware kou reke twambe tucoke riu ha 2024 2025 tuiuria atiriri turariha 80% kai mbeca icio ngone cio irwo ri no menye mbeca ici itioetwo na muthenya umwe koguo ni ngwendaga twambe turore mathabu me haha thina uyu witu umite riri mathire maya maitu nimo maratugia niki tondu no nyende kumenya atiriri we ungikorwo wina hardware Kamau ri uthie bengi woe roni rwa milioni 5 ri no ronaga faida ya ciringi 100 ri utoete roni ri ucoke woe roni milioni 5 uretio kuria uri hage 300 o muthenya o mweri woka wekira milioni cia kwithano guku ri ukore duka yaku ndiongereire stoko irona ngirio 100 riria ironaga kana yongereta ciringi 1 no ucoke witio mbeca cia kuriha installment hau niho turi tondu ndiroigwa guo niki mathabu manini ungika mathabu manini Bwana Kamau ri ni ngwendaga tutanoka budget ya 2020 ni ngwendaga kurutia riri background tutanoke ni ya 2025 2026 ri hau ni ndienda andu matwarwo tondu hau niho muraterwo ni aria muci ni andu ara tuthurite maramweheria haha nigetha muthie mwambirie kurania riri
ati finance bill mura ni mongerwo igoti ino tigana nayo irio cia ng'ombe ni irongerwo zero rated na cikautwo zero rated igathie exempt riu andu maroria atiriri zero rated ri guthie exempt ni kuga atia abotie kwenda kumenya uguo no wega kumenya andu a Kenya reke mamenye twambe turani atiriri bururi uyu witu turageria mathina maya ri Moi president Moi riria atigire bururi uyu ri atigire thiri bururi uyu wina thiri wa 600 billion agitigira mundu witagwo former president Moi wa Kibaki amutigira ri Moi wa Kibaki rate ngai amuhurukio horo ri oya bururi wina thiri wa 600 billion ri akiuma ri 2013 ri 2012 nigetha Jubilee wathani ri atigire bururi uyu wina thiri wa 1.9 trillion andika hau mesa kama na wili athikiriria mandike nigetha mamie thina matie kuri horo wa riri finance bill na ukumbere ni mura hingwo maitho tigana bai mutigane nayo ndungumiria muthomithie na muri cio riu kuri abunge aria mathondekaga budget ino ni gucoka njuke ndi muthomithie mwahe kahinda detail iria nyingi angikorwo president Moi atigire thiri wa 600 billion agicoka anengere former late president Moi Kibaki agitutigira weri atutigeire thiri wa 1.9 trillion Kibaki riu 1.9 trillion 2012 hindi yo nigetha tutigire ri we akorete thirikari ikioya revenue hindi ya Moi 170 billion hindi ya Kibaki okari oya ena thiri ongerire thiri tugirite kuga agorwo korwo thiri wa 600 billion na atiga thiri wa 1.9 trillion ni kuga ongerera 1.3 trillion akioya 1.3 trillion ri Kibaki agitutigira buri 2012 revenue ya KRA uthirore na research icio no urore KRA yari 1 trillion oguo Kibaki arutire kuma 170 billion igithie 1 trillion oete gathiri kanini muno ka 1.3 trillion Deta wone haria bea citu riu haria turoranirwo na riri na mathabu mathi ogoni maruri ma Europe na kuria kungu uria meka mathabu tondu ni kukwina gathina ka mbeca ici twakombire na mwaga kunyita haha ona mwathi mongerwo magoti kana mwaga kuriha ona mungia kuriha magoti macio kwina thina angikorwo mundu gwitwo former president late Moi wa Kibaki niho atigire ri ni kuga ongereire revenue ya bururi uyu maita mana tondu angikorwo we oya 1.3 trillion nicio ongereire he 600 billion cia hindi ya Moi atiga 1.9 we akora tukuya 170 billion thaisi atiga tukuya 1 trillion kioya 170 billion uhurithanie maita maria ukuhurithania wone ongerera maita 4.8 maita mana hakuwe matano ya revenue ire royagwo oyete trillion imwe na 300 nitwiguithania hau bona kama turaiguana uhoro wa mathaburia ndathomaga ri ngwenda twarie riu ta maroya maragia magikiraga nionaga matiaragia tari history ungiona mundu wa mathabu renda gugutwara uguo ri he kindu arenda kuhitha mathabu mendaga riri twaiguithania ati we oya 1 trillion 1.3 trillion irio ongerera ri we ahura revenue maita 4.8 tondu ngia 170 urore athie nginya 1 trillion ni 4.8 times riu kuma 2012 ha hena thina bona Kamau na nie ngwendaga kwira Kenya nigetha riu mumenyage ni ndamwirire tondu muri akinya handu ukoiga atiriri hena thina tondu riri kuma 2012 ri 2013 nginya 2022 10 years Jubilee igitiga thirikari ino ri iratigire thirikari ina 8.9 trillion thire na makorete 1.9 trillion kogo tuge moya 7 trillion Moya 7 trillion ri uguo nita kuga atia public debt ri yeyongerera maita 3.6 ithiete maita mana tondu thire ungioya nita ongerera thire maita 3 inayo revenue tugitu ona thaici ri ndirongerereka muno tondu imire 1 trillion riru ndari horo wa tax iria twoyaga cietagwo ordinary tax revenue yemire 1 trillion egioka 2 trillion tondu riho turi ona thaici tari ungirora mathabu ma thirikari tuikarite 2 trillion ucokere wongerere tomato twange ANI appropriation in aid maucio no tax ida twatigeirwo ni Jubilee yoyaga around 2 trillion uguo ni kuga atiriri thiri we yongerera maita tamana kuma 1.9 nginya 8.9 no hena 7 trillion cia uria ngukuhete example yaku ya mbere wekira trillion 7 wacoka revenue ri yongerera na trillion kamwe yongerera trillion kamwe ri yehura maita rimwe riu thina urokira haha
mbeca ici woya ri nĩcio ciũra tũretio magoti na mbeca iria cirongerera haitirongera nyingĩ rĩu reke ngũnie ndeja ndĩrenda kũnyitithania thirikari rĩu kuma 2012 gũka nginya harĩa 2025 kuma hau rĩ ũguo kuma 2012 tũiga twakorire UDA thirikari ĩno yoka rĩu yakora 8.9 trillion kuma 2023 rĩ nginya haha twĩna mĩaka ĩtatũ niĩ ndarora mathabu marĩa marerwo ndĩraigua twĩ 11.3 trillion ũguo nĩ ciongerereka na ithatũ nĩ ciongerereka na 3.6 trillion kĩndũ ta kĩu ũguo 3.6 trillion mĩaka igana ĩtatũ ũguo nĩ mwaka ũyũ ndĩraiga atĩrĩ nĩgetha Kenya mamenye mũtikoreta nĩ mwaka ũyũ wa 2025 no ũyũ ũrarĩ haha no cionge tuongerera kuma 8.9 tuoka 11.3 trillion rĩu tuongereire mbeca cigana o mwaka rĩ ĩmwe nĩ makĩria ya 1 trillion no thaisi revenue tuongerera 7 trillion rĩ na ici ithatũ rĩ nĩ kuga nĩ tuongereire 11.6 trillion kuma hĩndĩ ĩrĩa Kibaki atũtigeire 1.9 atũtigeire 1 trillion thaisi kũringana na mathabu ma treasury rĩ treasury ĩroigirie atĩrĩrĩ mweri wa ĩtatũ rĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo budget supplementary 2 ĩroigirie atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ kũringana na mbeca iria irogotetwo rĩ actual by mweri wa ĩtatũ by mweri wena mweri 30th April 2025 kũringana na document ya treasury mathabu maroigire mwaka ũyũ rĩu harĩa marakinyĩte mweri ũcio wena tigarĩ mweri ũrathirire wetano moroete 1.8 trillion hena document ĩyo ĩ thĩinĩ wa treasury ũngĩka research nĩ ũkũmĩona 1.8 rĩu ĩka mathabu marĩa ngwĩrire tuwete 1.8 mwaka mũgima na nĩ tũkombete trillion 10 kai mbeca ici rĩ tombe ndiko ngũrie tũkwario mũthĩ ta rĩrĩ tukiũranagia ciũria tũkorania atĩrĩrĩ tukombete mbeca 10 trillion na tuoyaga 1 trillion hĩndĩ ya Kibaki twina thirĩ wa 1.3 trillion gwacoka gwatuĩka nginya ũmũthĩ turoya 2 trillion Akenya ngamwĩra atĩrĩrĩ na haha nĩho rĩu mũtigetegere kuma haha rĩu Akenya mwenda wega mũtikambe kuma haha he trillion ici na mbeca ici turarogota ona tigana ino horo wa rĩrĩ atĩ nĩ tũraruta indo zero-rated igathiĩ exempt maũndũ ndĩroka kũmũthomithia kahora ũhoro harĩa ũhoro rĩrĩ wĩ haha tũreuria atĩrĩrĩ tondũ rĩu mbeca icio na mbeca icio menye thĩna ũrĩa wĩho ciotwo for the last 13 years kuma mwaka wa 2012 he ũndũ mũrona ciĩkĩte ndũngũ mbeca ici gwĩka rĩ nĩ revenue ya thirikari yagĩrĩirwo nĩ kuga ĩtarakĩonania cionanagio nĩki nĩ twanyita twĩna mĩrĩngũ nĩ mwanyita rĩu nĩ twanyita ũhoro ti tũkuga revenue rĩ tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ wakombire mbeca 10 trillion rĩ na wambia ũmenye mbeca ici nĩ ikoretwo cina problem atĩ thĩinĩ wa parliament nĩ kwaga Hansard nyamũ iria ciko discussite ũkombi witũ wa mbeca na gũtirĩ mbeca twagĩrĩirwo gũkomba thĩinĩ ici ciothe tũkombete gũtirĩ kĩndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkombete kĩarĩ current expenditure mahũthĩro ma o mũthenya kĩndũ gĩothe tũrakomba mbeca bũrũri-inĩ ũyũ kũringana na PFM Act Public Finance Management Act yugaga atĩrĩrĩ tũgũkomba mbeca cia development ũkũria nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ tũ injectĩte rĩrĩa gũkwĩra atĩrĩrĩ Bwana Kamau nĩwona bũrũri ũyũ witũ tũngĩitĩrwo trillion ici 10 thaa ici rĩ citwo ũguo rĩ ona he kũndũ kũmwe mũngĩriga gũkana nĩ kĩrĩma nĩ mbeca nyingĩ mũno cibunjĩtwo igana kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩthondekwo Kenya ndũrĩ wakĩona tondũ rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ woria nĩ mũraciona tũkoria atĩrĩrĩ tũtiagwo nĩ gũciona thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuga atĩrĩrĩ kũringana ũrĩa ikonomi yagĩrĩte nĩ mbeca ikũrĩa cionjorithirio rĩ mbeca cia gĩthomo ciĩkuo mbeca cia BCG cia vaccination ciĩkuo angĩkorwo tũtirĩ rĩ kaĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ iraga nĩ tondũ wa rĩrĩ number 1 Auditor General nĩ etĩtie maratathi kũringana na katiba itũ na ndaraneo maratathi macio ndarĩ namo ndĩroiga gũtondũ nĩ erĩgĩte kuga ũguo atĩ kũringana nake inyuĩ mũgũikara ũguo no we rĩ nĩ oiga na katiba ndiugĩte mũgetia atĩ mũgeka audit rĩrĩa mũkenda within 6 months magũkorwo mũrĩkanĩtie na mathabu ma mwaka ũcio ũngĩ ũguo nĩ kuga atĩa mwaka wa hingo wa thirikari June ũguo tũroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo Auditor General ndangĩtwĩra mathirĩ marĩa twĩnamo rĩ rĩu kĩũria nĩ kĩ haha thĩinĩ wa last year finance bill budget ya last year rĩ 2024-2025 rĩ thirĩ ũrĩa tũrarĩ tũrĩhe kũringana na mweri wa ĩtatũ ũyũ ũrahĩtũkire rĩ
supplementary budget supplementary 2 ma review budget parliament ma review mathabu mao ri marugire mwaka utogwo kuria 2.04 trillion. Ici nicio cirarogotwo twarogota magoti ri igathie kuriha thiri riu ndakuria atiriri turariha mathiri mariku katiba ikwirite urihe thiri uriku we wathoma katiba yaku ri niho ndakwira nigo uthomera atiku eyo tugithie na mbere nigetha unyitio ria ndiroiga wagiru ni kuriha thiri uria uthurimitwo ni mutari wa mathabu akoiga ni mbeca ici angikorwo ndatuirite ni ici ona inyue mbeca ici murariha hau niho thina uri na ni moguo riu ni kwamba kurugama mugi atiriri tambo tigena mwaka uyu wina ha mbere tondu angikorwo turarutire mbeca na mutiri na mbeca cia githomo ri na mwina budget muratwira ya 4.2 trillion ri na hati na mbeca cia thukuru ri na hati na mbeca cia BCG cia ciana ri na gutire kindu kirathie na mbere muno turona kirathie na mbere ri no nginya hakohe na gathina tondu riri ni kuonania mbeca ici turariha thiri ri mbeca ande ugithioikie mbeca roi ici ukuruka na roi ri ndwiri ici itirio ndigwika na ndirorio nguyuria kiu niki tondu tutigero ni twahanyukia riri maendeleo uria magirwo guka ungigithia mbeca ni ucihaga hinda cikure no gutikire muti utura mugunda utari matunda angikorwo tutirari horo wa mbeca cia mwaka uyu ngiri kana ucio ngiri ni miaka 10 na mithiru ri ni project iri kuyo Kenya twetereire iciare tore ungikomereria tumatumbi ugere ndiko twendi wanui niguo matumbi magaturika turie tiriri mbeca cia kombirwo miaka 10 ri angikorwo cia kombetwo cia project ri na nicio muthuri mwa mathabu Auditor General arenda ri erwo haha twakombete mbeca ici tondu mbeca ungikomba agirwo kwamba gwika kindu gitagwo prudent financial management ya mbeca cia bururi uthie ugie atiriri twenda gukomba bilioni 300 twenda gwaka damu haha damu ino ri he kindu thiini wa economy gitagwo riri feasibility study ni kuga atiriri mwambe ukorwo uthiwethia ataramu tani na no ukorwo kwina gathina ukorwo andu toni tuigua andu ya mako mandikitwo guku kwa mbeca cia guku mathirikari angi no makori ngi ni maratathi maria mena mo ri ringi matingihota kunyithania mathabu mandira turatara haha na nikio matuikia riko tondu na matire maria menya mangituruta hau atia nikio twenda riu tworie niga tugia atiriri angikorwo wakombire mbeca bilioni 300 ukiuga ni damu renda gwaka no nginya ukohe mundu uigiria atiriri twaka damu ino ri tukurima eka 10,000 area no twethe arimi marime avocado kana marime kiria kingi mekurima indo ici twambirie ku export nja wa bururi tuone revenue riu thino ndire ciria wikuo ri tuhote kuriha thiri uyu no nguria atiriri angikorwo ni tuigiritie nita uke nita riri nita gutheca mundu nita uguo ngwirire atiriri wina biashara yaku haha weri utari na roni ri ni urahotaga kuona ciringi 100,000 no iga atiriri reke nyuka njukirie wira uyu uria Kenya tuigire tondu akionaga trilioni 1 tuthie tuikombe mbeca kwa twakombire China IMF World Bank France nira tugokerie twakomba mbeca cia kombo mbeca cioka ri mbeca icio turetio riu tha ici turihe mbeca icio rona cirandikwo tariu budget supplementary 2 ri igatwo mwaka tukuriha 2.04 na kwina gathina nigucoka guthomithia mathabu mehandironie mena thina njugi atiriri mbeca ici angikorwo twakomba trilioni icio ciothe tukombete miaka ino 10 turio haria mbeca iria twoyaga 2 trilioni ri na mwaka uyu turaria treasury report iria irarutire ya mathabu mayo mweri wena iroigire tuete 1.8 trillion no andika hau na wire athikiria mathie mayo treasury 1.8 trillion na ni tugotete mbeca ici na tukombete mbeca ici ciothe twerwo cie guku ni no nyete tuthiruke riu bururi uyu tondu tungikiuga wiki imwe twambe tuhinge maundu maya mangi tondũ tutirona mbeca ri handu gutira twi busy na gutie kindu turona ri mbeca iria cia no irutwo ona tugithiaga tugithiurukaga turutie haria mukwenda turutie no turutie mwena wa Mombatha tuke twambatite ituri othe itugitaraga mbeca citu ri kuria ciaigirwo tondu riu ri mbeca ici muthurimu wa mathabu angikorwo ni araimwo maratathi ri turutie haria tuke tukiraga riri mbeca ciikirwo ku tondu wagiru ni kwaingira nduka yaku angikorwo ni urakombete milioni icio ndakwira 5 ri ukorwo ndongeire mabati kwina thimiti kwina indo ici ingi nigetha riu ri biacara ino itwihana atiriri turakombire mbeca ni turugikomba mbeca cia nduka yaku toguo ndakwira hardware no andu moka gwitia indo cia kugura ri gutire thimiti gutire mabati na ni roete roni no atiriri tondu budget ithomagwo mwaka ri na economy turite ikuo kuma hindi ya muthungu ri urere kwa mahitia ni atongoria iri mahitia hani atongoria mbeca ici citu ciothe cia muingi tondu nicio katiba itu ni itikiritie tumehokere koguo riria twikia kura ri na ni nguhutia hau njugire mugiikia kura tondu ni murayu muguthurana mwaka wa 2027 ona thina uyu bado ni mukubatara mundu uria muraikiria kura ri ni mbeca ici cia budget uriga ikabango
Wewe mundu no ahote kunyitania mathabu ta ndungumiri no hote kumenya mbeca ici citu uria cithite ithiurite tondu angikorwo nake he mundu ungikorwo we guku aria muthurite na mundu nake ni mutukanire ndari ramenya atiriri mbia ici ni ciathire na ndo tukumera atia. Haya ngwenda twambe twikirie ndungu nigetha ona twacokereria riu turore budget yo yenyewe ri ino igathomwo muthenya wa kana kiumia giki ri iguteithia kana eko guteithia mwiroreri atia na ni atia kungikwo nigetha utonga wa bururi ukira makiria na ndona ni cungo ukira na rio Nuria macungwa rucine haha hena gacungwa ni tukumenya nukujira ni gake ni gukona ore ni ga muthemba uriku neguo ndugathi hare humwe roreri ni turacokereria studio twina muthiro gwitwo Ndungu wa Mirie ari thaigire cia rucine. Jetagwo Beatrice Gatia thomithagia thukuru witagwo Murera Primary. Ndamenyire maridadi tondu ndonire mekirite kimenyithia Facebook-ini. Ndathoma ngiona ni andu mena kaundu kega ngithi wabici ciao makindariria mo uria mekaga. Ucio wari mwaka wa 2018 ngoretwo nao miaka 8. Benefit ira nyonete na maridadi ni ati waigithia mbeca ciaku ni monjorithagia mbeca icio ciaku magakuheaga kindu kinini ndungikara muguko uikarite uguo. Mundu ungienda kuigithia muno arimu wenzangu no ndimere maigithie tondu ni nyonete umithio na mundu ni akenaga. Onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kĩigana kwa igana kia marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubari. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tugekanirira ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. 1 app, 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 1
twingira ndeka cia gutiriha inoro rucine tabarire no ya mugani twinake tukeri horo wa utonga wa bururi na budget yetagwo ndungu wa mirie na wakuma kigumo kuria mwena wa county ya Murang'a turihaga mathire atia by the way turihaga gicunje kigana atia taru gicunje twarogota mbeca citu ciothe twarogota bwana Kamau riu turariha 80% nitakuga warogota oya ciringi 10 citu iria tukurogota nginya mwaka uyu weherie 1 2 3 4 5 6 7 8 80 turatiguna ciringi 2 kai mathire maya maruni ma kai maheanagira egutire ruetwo tene ne ruheu no anga mothe mari hago kimumu kimwe riu ni makikinyanire riu ni makinyanire riu ni mo maya riu na riu haria muri ri nikio ngurire economy ritu ri ICU by the way economy ri Kenya ri ICU kiria riu rireka ri ndui mundu ya ICU ni akiragwo mibia ya kuhuhia ciringi cigire ri nicio turahuhia nacio riu ahega saudi kagambaga ku ciringi cigire nicio turahuhia nacio ndenda ututeithia atiriri agikora economy handu horu ri budget ino igathoma muthenya wa Thursday ri igiteithia atia economy no yukire kiu nikio kiuria kiria ndireyuria kiria kiu ni kiga kwiuria bwana Kamau kingiuria atiriri wa mbere mahuthiro mothe maria turahuthira budget ino yo mekirite hau ri ma 3.3 trillion ri mahuthiro macio mothe ma recurrent expenditure mothe twambe tweherie maria mothe matari na bata tondu macio nimo meguka kuongerera magoti tondu out of 4.2 trillion 3.3 trillion ici gukorwo ci recurrent expenditure recurrent gwa ni mishara kunywa mai maria manyuaga kuria maofici ma thirikari kuria pension irio hau no riu no tuciehererie mahuthiro maria matari ma development magiri tutigwo na maundu maria magiro ni gwikwo na ona haria ni ngwenda mugie atiriri twambe tucutugie atiriri mbeca ici turariha cia roni ri tukiriha ri ni recurrent ni part ya recurrent haria twambe tu confirm twire auditor general atwire turariha mbeca ici tondu twina cio koguo mahuthiro maria ma thirikari me kuria nginya kuria maofici mao ri mathiri mau mothe magoithio tucoke twike atia twiuria atiriri bururi uyu witu ri ungikorio niki tugaga agriculture ri nio backbone ya economy ya Kenya riria ndirakorire ati budget ya mwaka uyu irarutire mbeca cia agriculture 13 billion iroka 8 billion ni kuga atiriri no anyihanyihia utu wa mugongo kiria gituheaga mbeca ni kiraimwo mbeca igathie ku ndarora thiini wa mahuthiro ma mwaka uyu tuke budget ino iroka ri ndamithima ndirarigirwa atiriri ndironire handu mekirite estimate ati treasury ungimituranira ri ina kindu 60 billion iria ikirirwo ni kaheo treasury ni office ino ya CS wa mbeca ingikorwo ni gukona kuma 70 billion na agriculture tomehe 8 billion no nyende twambe turanie atiriri na niho ngurire Mr Kamau turanie atiriri ni thina uriku uyu tuturaturarega gucokerio cio tondu riri kai treasury ri office ya treasury yo nyene we na ni ndiciega magukona computer to no kuhinya utare mathabu bia ici cia gukoci kuria igikira economy no nyende riri ona kono tutaririo atiriri tunengerwo ka list 70 billion ici iri cia gurire karamu cikigura no nyende cithire nyone cia thira atia tondu unless kwina gutiri economy riri ekwo ku riu ri mbeca ciothe cia 4.2 trillion agikoro twacikira kundu kuria tutarona kireire kari irarega guka guigirio economy ni ringi taru fertilizer haha ri ni uraheanitwo hindi wengi wega agikoro tha ici tuima 13 tuka 8 billion kuma 13 billion ni kuga fertilizer rita riri turi uraheanitwo na njira nene tondu mbeca cia nyiha ri mihuko no nginya kinyihe aya niguo ndacoka ndona anga ni tuguraga indo nyingi muno kuma mabururi manja taru hindi gatheti ri gagutura turagurire indo cia bilioni 500 kuma bururi wetagwo China ni kwota turagota guthondekera indo ta icio guku riu turacoka haria tukoiga atiriri muguthondeka naki na budget yanyu ya 4.2 trillion mahuthiro ma kuhuthira guku ri matari ma development ri murahuthira mahuthiro ma 3.3 trillion out of 4.2 trillion kuga atiriri nigetha muone indo cia gutwara njari no nginya muthie mwike ogoro ni agriculture iko ya agri business no nginya indo icio cio imari cithie thiini wa manufacturing tondu indo icio twareherwo guku tinda makorofia maria tutwaraga ithui ithui twara makorofia makadamia uguo mahana ona iria no tukame turi neanite tutiendaga kumeka kana no turi tue mutu rikagagatire na kuu kiria rithiete na kuu ithui tutiendeka kindu itagwo value addition
reke ngonie kaundu riu karia thina na nigwira ukuri ati China ni ndongu gukira Kenya ni ri mbeca gutukira kuringana na uria njigwa andu makiuga China ni atongu gutukira China matingitoka gutukira niki oguo waiga wa gweta kaundu kega muno mwako o mwaka bururi witu ndoigana wao ona ndeiga atiriri gutonga mawathira marate turaria niki China ithuĩ indo iria tuturaga China o mwaka ni cia 29 billion only 29 billion mwaka mugima na ithuĩ tukarehe 500 billion iyo ni half a trillion reke ngonie China ni tukombeire mbeca cia SGR ngonie kuria ciumire na mwaka umwe ithuĩ twaima twa indo citu haha tuka container twiri tu container 29 tuge tu container 29 tutwe no kamwe twatwara China tu container cia 29 billion maturehere indo cia 500 billion oguo mbeca iria ciuma Kenya nigetha ithikagure indo ciao ri utiganu ucio ri ni kuga mbeca citu ciothe cia Kenya ri twatwathie twagura indo cia China kuri indo cia China ri ikoretwo ciumite manufacturing oguo ni ciandikite andu ku kwina ayuthia ku andu akoni mandikitwo mawira na nigetha meke validation ri indo cia bilioni 500 ri nwe ina employment igana atia oguo riu kira tureka ithuĩ turendia kahũa gaitu keru tukendia macani meru tukendia iria riru ithuĩ tukagura indo ciĩkĩtwo validation tukahe andu a China wira wa kuruta inyuĩ kai uguo muthondeke thimu nginya mwikire nginya kabai tuthie twambia guthondeka nginya kaba na ndu wekondo mambiririe tuge atiriri undu wa kaba cia thimu ri reke twambiririe hau tuthondekagire guku tuka distribute Africa ni kuga atiriri ndira ukwira atiriri China thimu ya China ri tuge ici ciega gatagati-ini ri tuge thimu imwe ya 50,000 ndenda gukonia utiganu riu wa kiria kiratuma China tutware mbeca nini bilioni 29 bakarehe nyingi niki aiko thimu imwe ni ciringi 50,000 ri thimu ithano ri no tumite 50,000 thimu inya imwe igiri yakwa na yaku na mundu itagwo Njoroge haha negi thimu inya ri ni 200,000 ndungu ndenda wone atiriri kamurigo ka 200,000 koimite China ri no ni gotiria muthuri ngiya kuiga ni thimu ici ni cikuiganira riu ndenda ngwire mundu uri macani Kenya kana kahua mundu rahirwo bonus ya 200,000 arutitwo mathire uhure umere magutumire message bakwire ne igana urerwa atiriri tuthimo tuna twa China ri 50-50 tuna ri ni mundu turaga na gathondekagwo na mathaa meri ino riu ni mundu uturaga Murang'a kuria gwitu atua macani na heho akiuragirwo nigetha agatigirio bonus ya 200,000 ati mundu rimite mwaka mugi icio ni eka cigana urabatara eka cigana nigetha one 200,000 wire andu macani na kahwa makwire atiriri nigetha ugatigirio bonus ya 200,000 urabatara ko tutwe kilo cigana cia kahwa uragirwo muthia guthima nigetha ugatigirwo 200,000 to tutiekaga validation riu ri solution yeha kihonia kihaha utongo uyu witu wa bururi twinaguo na ni muingi muno ri twiurie mbeca ici turariha guku cia mathire ri mbia ici twikirwo mathabu ni mwiki wa mathabu atwire mbeca citu ni cigana nigetha iria turariha citagirwo ni kurihwo ri o katiba ino ni yugite angikorwo he mundu ahuthirie mbeca cia bururi uru katiba ino ni yugite niyo bagirwo ni gukuithio murigo ucio na ati anyamu ni gutiga ndaguthomera akuwe murigo ucio ewe office kana angikorwo imite ni guthomera hau ongono no imire office na mbeca ici ndi ciguku mathabu ciage ri katiba ino itwathaga ri ino ni gakubuata uguo njugi atiriri kihonia kiha mathabu maya tungimenya tumenye mbeca ici tutikuri hari ngiri iria citari njega tondu mbeca ici kuringana na mathabu maya ri ciina thina ni yakwa no ri kuga atiriri muthurimu wa mathabu nie ni mwao ni makwa muthurimu wa mathabu eka ri tondu atwirite ri no hari ona thina tondu riri katiba itu nditwirite agatuheriria atirira thutha wa miaka iria tukoiga ni heanite timeline mathabu maya magite niki tareke ngurie taru na ndirari handu hangi station igite gukiuga na ndeciria no ta sister company yanyu ndiroria turai na CS wa mbeca na ndiramuria kiuria ndiramuria kana mathabu budget ino turathondeka ri ithini wa katiba aroika ithini wa no ndarora ri ndiroria atiriri tutekiguni gukomba mbeca tuike recurrent expenditure kana mahuthiro mao muthenya tiga ma development njoke njuria atiriri mbeca ici turakiri haha ni kuga atiriri aiko mieri 6 ni mihituku kuma riria auditor general agirwo kwekite mathabu ri nita kuga atiriri mbeca ici turari haha ri katiba niraregana nacio tondu mieri 6 twagukorwo twina report ino na tutire nayo nguria atiriri riria igoka ikuo mathabu gutuike ni mamenyeka ri tugacoka twike atia haya heno ndundu ngokugete ati economy ihatikaine economy iri ugwati-ini kuga ati economy ihatikaine kana iri ugwati-ini ri maumirira niki ni kuga atia to ni kurikia turarikia maumirira ni kuga atiriri
andå a Kenya arĩa marihaga magoti wa mbere twĩyũmĩrĩrie tondu no tũkiona mũndũ akĩrĩa ICU nĩ akĩyũmagĩrĩria wakĩherwo na gatunda ta gaka rĩ wakĩgeria kũrĩa no ngondo hata gũkĩrĩa mũno njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ kia mbere budget ino ĩrathomwo arĩa tũthurĩte metĩkĩre maikarĩre budget yothe kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa current expenditure kĩeherio kiu kieherio ri ucio ni thina umwe baba kwehera na matigeterere atiriri ati andu marehe thina tondu mago ni kuyuria atiriri andu aya to ni matinambio na mani marona matinambia ari na nio marona maratureherio na uku gicagini indo icio maratuhe meuria atiriri andu aya kama tarateithika na tondu mathuritwo na makihoigiriki ucio ri metikire mathie budget-ini meherie mahuthiro mothe maria matagireire tutigwo na mbeca nini cia mahuthiro nigetha murigo uyu uhuthire Wanjiku tote kuona mbeca cia githomo mbeca cia kugura ndawa cia thibitari na maundu maria magiriire wona meka uguo ri budget ino ni kuhuthia murigo automatically ni tukwambiria kuona mbeca cia kuonjorithia na magikome no bata mangenda tumateithie ri na kuhoro wa gwika mathabu ri magituite turi a Kenya na tugithomete ndina ndigiri ya maundu ma mathabu neguo ni tukumateithia mahote gwika atia gutawa maundu macio icungwa ri riuma ria ki riu icungwa riri Kamau ri nigetha tukirikia ri mwiroreri nigetha aiguage uria tugaga nitwaragia uhoro wa riri mbeca ici citu uria irahuthika na no nyinde mwiroreri tondu rimwe ni wega nyonaga mundu agitari na kaundu arona ngani akenaga ta tutaririe ndungu wa merie haha hena bururi wa China ni tukombithitie mbeca haha hena World Bank haha hena IMF ni tukombithitie mbeca haha hena bururi wa France ni tukombithitie mbeca ithuĩ riu tuge tukiri guku ni wira turaruta wira witu ri muthikiririe ndienda awe icungwa riri arikuwe tari riri icungwa riri one tari revenue itu ya bururi riu ithuĩ turogota mbeca u ici nicio mbeca iria tukurogota na turagotete 1.8 trillion by mweri 30 wena kana trillion 2 turerwa atiriri mbeca citu tuhuthagira 80% twathukuma na nigetha mumenye mukiambiriria wira kuruta haha na ndenda andu makorwo meciria nigetha tutikaye gwikobanĩrio uria guku uria methi itoborekaga mai-ini tugekorera na thina turerwa atiriri ona tukiambagiriria maundu mara turambiria gwika mbeca iria turarogota ri ungigania ine ni ndamigania maita 10 kamwe 2 3 4 5 6 7 8 9 10 uguo ni kuga atiriri turerwo mbeca iria tukurogota ithuĩ tugutigwo na tutu twiri iyo niyo 20% tutu twiri tugutigwo athikiririe ngucia ni mona ni twiri tutu ni tumugutigwo na tuo mwethe mbeca cia ndawa cia thibitari cia gwaka mabara kana mari murenda gwika no ici 80% kana gicunjĩ kia 80 githie kamwe 2 3 ici tukuoya mwambe muhihinye juici munengere China makanywe juici mumarihe ici ingĩ nacio muoye muthie mutware kũndũ gwĩtagwo World Bank na kuo murihe inu ingĩ nayo muthie murihe IMF ici ingĩ nacio muthie murihe France mucoke riu ndenda muone bururi wanyu hari ori onjuririe ugwati wiha ati wira uria tukurutwo na mwaka uyu turambiririe ni wega uprepare andu tondu mahota gwitia bara metie ki muragitia bara na tutu ni turatigara twiri ici ino ni China riu wona mweka uyu ri ni undu wa gukorwo mbeca ici na nigurire ni undu wa gukorwo budget itu tutiramenya mbeca turariha niguo ndimurire atiriri mutio concentrate muno na horo uyu wa finance bill ya mwaka uyu turoka mbeca ici iciathie ku ici tucoke na guko tukiuria atiriri ka mbeca ici ciakire ciathondekire githikire gya guthondeka makandamia riu agikorwo tigwo na twiriri iyo ni 20% 80% ni ciathie riu China mwamanengere riu no stro maroya acio batire na thina inyue ihuruka ikou kwa muti kubota mbeca cianyu ri riu China ri maikia kake gastro makaja kugucia juice neo World Bank ri ikoiga inyue ri ni muraruta wira inyue menya yura muyu kana mana ki na wacio no kimareka no kajuici maranywa riu nikio rigwo ithuĩ tukiria thina tondu riu ithuĩ 80% ya mbeca citu nicio ici na Kenya ni mona kajuici kanyu kuria mukuruta wira mwaka uyu wothe na niguo kurathire na murore mathabu nikio muraga mbeca turatigirwo gaka riu tugania gaka tukugayana ate andu milioni 50 riu thina witu wiha ndio kana wanyita kaundu ndakwira kamwe atiriri wi uria atiriri tondu ekori tukurogotete mbeca ici ri ciathie kou ciathie ri katiba ni twirite tufuate tumenye mbeca icio kiri atia tutikifuate haha aya good tondu icio tetagwo riri public odious debt na ni njuru muno igikorwo citire na
undu tungirwa atiriri giki nikio twagurire giki nikio twagurire twabangirwo icio ri ni tukwiyuria atiriri tondu giko twithie tuita mahiga na guku tugitiga ri githaka-ini ri tugicoka tungienja haria twenjire demu igenjwo hanini igitigwo ri turagieterera ate na ni marenda mbeca ciao nigetha audit ino iko na nie ona bururi wa no ngikiuga ngikirikia ko ni kurikia turarikia ni ona nie ri ndirinde ugiteithia bururi witu aikone mathabu maya mararemwo ni kuiganania ri majite kigerie kumateithia kuiganania mathabu maya uguo twambiriria kuma hindi ya maroni maria ndakwira kuma twotigeirwo 1.9 ni former late president Moi wa Kibaki tuigananie mathabu maya maitu tuyorie thina wiha tondu twakurora thina uyu ri wahana ta mundu uma thibitari wina cancer ya kuguru wero ni ndagitari uthie bagira maye ma cumbe kuguru no kahaka maguta maria magukama riu ekiria gwika ri arenda o uthie ukuire mucii kiria bagiru ni gwika ri murimu uyu witu ni ta mundu wina cancer stage 4 ya kuguru ugire thibitari undu uria mwega ndagitari agiu guguteithia naguo ri akwire urariku urariirwo ni thina uyu wothe kwara gita ukambica niki uguo niguo ndirenda mwike mumenye economy iri yanyu mwaga kubora uguo ndiramwira mugwika atiriri ni ta mwathie thibitari wathie ndagitari akwira hi kuguru guku niki uturaga ucocoraga uguo kwahurwo mbica ri ino ni cancer stage 4 wirori maundu ni meri ni wagiuka ni wacereirwo no riu nigetha cancer ndikaingire kuguru guothe ri he kindu gitagwo amputation kuruta kuguru wirwo to gutiniria kuguru ha haria rugongo riu tutinirie ha joint ini jamu citi kaingira mwiri uyu ungi itoni riu jamu cici cie haha ri ino ni cancer niyo ndamwira ya kuguru riu mwiki atiri na cancer ino ni yaki mathiri maya tondu ekonomo mararia 80% ndirakuria atiriri kandu kaithie tikahuthu kunyita na ni ha thina ukiri ha tondu riri agikorwo 80% iguthie kunyuo juice kuria China ri na aria ngiri ni gukionania atiriri hakiri na thina agikorwo ici ri kwa twigire mbeca ici ri itiraturehere mbeca cia revenue cia kuria turatigwo na oria tutoete mathiri maya ri ni nguri twaga mbia cigana uguo ni kuona mathiri maya kamatarateithia economy mathiri maya magitiga kurihwo hena thina riu mathiri maya ri atigikorwo hena thina tondu kiria tungwika ithui ri katiba itu ni gucokia maundu mau kana no ihote kuthoreka maundu mau ni heanite yugite tutige kuriho uguo turiga atiriri muthurimi wa mathabu ri tondu twi a constitutional democracy twirwo mathabu mara kuoneka niki maretio record iraga niki record ici tungirwo record ici wona mekwo ri cioneka gutironeka kuria marathie ri katiba tuthome hau he handu gwenda guthomera tina no guthomera ungiendai ungienda guthomera hau ri mathani mararega ndungu tondu enda turekie na hekiria ndenda gukuria ndona kia mwiroreri wi haha twire ni gicunje kiriko ni ngugetha niguo ndeciria angikorwo korwo nwanyita dawa ya kiria giki ndamiona ni gicu ni ha thini wa in our constitution auditor general uthome haria auditor general ari article 229 wandika article 229 4G article 229 4G no mithome yothe niyo ya G yugite atiriri wira wa auditor general ni uriku to do the public ni kwika audit ya public debt na ni yugite hau kenda wathomega kwira atiriri ingikora mathabu macio matironeka kuria mbeca ithiete uria wari office we thiini kana utari thiini ni anandike hau mwirori athia thome wathoma hau ri ni gukwira ati angikorwo mbeca ici ni ikwaga uria cia uthikire we office ni gukuithio murigo ucio na angikorwo nduri office no gukuithio murigo uriku haya murigo ucio thengio ndenda riu ugi ohoro ati tuthome article 229 4G no iyo ni haria ndatho wa public debt ugithoma gegothe totikane neri gegugutwaberia maundu mothe ma mathiri ma bururi ugo horo ndungu wa mirie na wacoka kigumo Murang'a umageithia muno ni thengio ni ndakena muno bwana Kamau na mwiroreri haria twirorera na ngwiciria maundu maya turaria nigetha tugerie guteithania tondu angikorwo twi meri-ini tutigathie twambiririe kuganiriria meri ino itu itobokerere na igutugua turi othe twambiririe kurania ciuria iria tungihota kurania nigetha meciria ma tunganiriria ri no tukuma na nja na koguo ni njuge ni thengio muno na ngigeithia andu akuria gwitu kigumo ni andu manyendete na ni andu ndakwira ni ndageretie kuhoya giti kia MCA he mathabu ndenda gatwike ma economy tugerie kavaria addition na ni kuria kwagirio na kaundu kanini na ndimacokageria ngatho tondu na tukura twakwa twagitigirio hanini na Ngai angikindeithia mathie kana andu a Murang'a county magicirie uria manginjira ri ni ndu amenya ni no gwathika na ngimatungatire haria mangira ndimatungatire na no ngiuge ni thengio ni guhe kahinda gaka na ngiuge athikiriria haria muri Ngai amurathime na kuria muguthie kurima
Ngai atume murime gukumia na mathina maya mothe ri tondu wa Ngai ri ni tugucoka tuhoe Ngai tucoke turanie ciurire twaguo ni kurania twethe njira bururi witu ni uguthie na mbere ngirikia niketha njuge ndiwe kana no uhe second ithano ri mathina maya mothe haria mokire ri bururi witu wa Kenya ti muthini tondu ta maburi maya igwa tugitangathirwo witagwo ta wa South Korea na Singapore twahirwo wiathi 1963 ungithiro le mabuku-ini ma South Korea ni twa makombeire mbeca 1963 tukiheo wiathi na tukimahe irio cia relief cia kuria South Korea Singapore mabuku-ini mao twaguo twina mathiri ma China ni twa maheire thiri kuma 1963 tukiheo wiathi Singapore tukimahe roni no muthi no matuteithie tutekuruta wira na ni andu milioni 5 peke yake Singapore iko na andu milioni 5 igana Nairobi population ya Singapore go iguaga ri makombe andu milioni 5 na GDP yao ni nene muno gutukira Germany no ihaha Europe ri ikoragwo na andu ta ithu andu 83 million ta ithu 55 GDP to 18 trillion GDP ya Germany beja ya Kenya ni 600 trillion koguo njugi atiriri kwina mwihoko aikoni tuguikara twi hamwe na tuige thayu guku bururi-ini turore maundu maria twagirwo ni kurora na wona twarora mathabu maya mothe ri na matwire tuke tumateithie ri mathabu maya maiko ni maremereire ri ni tukumateithia na bururi witu ukure. Asante thengio muno ndungo wa Meri reke tukinye nderetio hau tukwaragia uhoro wa utonga wa bururi na budget Njoroge wa Githĩnjioka ni tondu wa umemerekia murihire njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumagwo.